Ĩũndutĩte mũtĩ ũrĩa ndĩrohetwo ngingo, o mũtĩ ũcio ndĩratitikithĩtio, ũkanjehereria rũthanju na ndotono, icio irarĩ na ũcio ũrahinyagĩrĩria, rĩu ũtũmĩte ngene ta mũthuri ũrĩa ũciarĩirwo mwana wa kahĩĩ, naguo wathani ũkagĩa ciande-inĩ ciako, gatuĩka mũheani wa kĩrĩra. Macio no maandĩko nĩguo nĩ Juthubu erirwo nĩ akaheo kahĩĩ agatuĩka mũheani wa kĩrĩra. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga moto itũ. Rĩu nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ tũngĩka hihi mũnene tiga kũgathĩrĩria Ngai kwaria ma. Tuge nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ muuma andũ. nĩguo Ndũthiĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga ũrore ũhoro ũrĩa tũkoretwo tũgĩkũrehera, tũhihinyire ngengere ĩyo, ũtũhihinyire rĩtwa rĩu itune, coke ũtwandĩkĩre thamanji, na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Na o mũthenya ngũrehagĩra ageni a mĩthemba mĩingĩ, ngũrehagĩra aguka, a cũcũ witũ, a mami witũ, a my sister, my brothers, atumia arata akwa, athuri arata akwa. Na mũthenya wa ũmũthĩ kũnjĩtĩkĩria tu ndĩna mũtumia mũrata wakwa mũthenya wa ũmũthĩ, mũtungatĩri, mũheanĩri wa ũhoro ũrĩa mwega, mũrũmĩrĩri wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga, atĩ kũrĩa atungataga kana akirĩte o harĩa ararĩ, through mũrata witũ wa gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga, araugire no nginya onake oke aikare haha thĩ aheane ũhoro ũrĩa mwega, nĩ tondũ ũhoro ũrĩa mwega wa Mwathani Jesũ ti wa mũndũ gũikara naguo, nĩ wa kũheo ũcio ũngĩ nĩgetha nake ũcio ũngĩ agakinyĩria ũcio ũngĩ. Ngwenda ũgeithanie na wĩigue wĩ mũciĩ, wĩ karibu sana, na tuongerere volume kidogo nĩgetha andũ aya matikanegwatie, matikanauge matiaiguire wega. Warĩkia gũtũgeithio twĩre marĩtwa maku, kũrĩa umĩte, hau hangĩ nguonia ũrĩa tũgwĩka. Nĩ wega mũno. Yes. Mũthikĩrĩria wa diaspora. Yes. Nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia Mwathani. Amen. Na nĩ ngũigua ndĩ mũtĩĩku mũno nĩ ũndũ wa kũheo kamweke gaka nĩgetha njaranĩrie nawe, we wĩ kũraihu na gũkuhĩ, Ngai agocwo. Amen. Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Apostle Esther Kamau. Yes. Na njikaraga gũkũ tĩri-inĩ ũyũ tũrĩ wa Kiambu. Yes. Nairobi, Kenya. Na thomaga na kanitha wa Redeemed Gospel. Oh yes. Ngoretwo ngĩruta wĩra wa missions. Yes. Na evangelism kumagaria ndeto ĩno ya Mwathani. Nĩguo. Na nĩ ngoretwo ngĩruta wĩra wa gũtara andũ aya ethĩ mahikanĩtie mena twana tũnini. Nĩguo. Tondũ nĩ gũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno ma ndigano. Rĩu Ngai nĩ ahotithĩtie gũthiĩ ngĩmaragĩria na Ngai nĩ amarehaga tu na ũhoro wa mbeũ njĩthĩ makĩria mwana wa kahĩĩ. Nĩguo. Tondũ ithuĩ andũ a kĩrĩma twĩna kĩrĩro. Nĩguo. Tondũ mbegũ-rĩ nĩ ta tũrenda gũtunywo nĩ ũrĩa mũru. Nĩguo. Na kuoguo Ngai rĩrĩa akĩrie maũndũ macio ngoro-inĩ yakwa, ngĩigua gũtwarithia maũndũ mau na mbere, na nĩ thiaga ngamarĩria rĩrĩa ndagĩa na kamweke ona ta gaka. Na nĩ ngoragwo na ministry kana ũtungata wa atumia metagwo Arise Women of Africa. Yes. Na nĩ tũkoretwo tũgĩka maũndũ maingĩ mũno ma empowerment, kũ-empower atumia na kũmarĩria, tondũ mũtumia nĩwe wakaga mũciĩ ũrĩa mũũgĩ, nakĩo kĩrimũ gĩkamomora. Na ningĩ nĩ tũkoretwo tũgĩthiũrũrũka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ tũkĩaragĩria andũ maũndũ ma thayũ, tondũ Bibilia yugaga atĩ waruta mũtumia ũmwe nĩ ũkĩo ithuĩ twĩ BBC nĩ wahota gũtwarithia bũrũri mũgima gũkinyania ndeto iria ciothe ũrenda.
tondu ithu ni tuhota kwaria ni tuhota ni turi kindu na ino ni na githungu gitagwo influence tutihũthĩraga mbia influence tuhũthĩraga kanua advert ira hinya riu kindu kira hihi tukihũthĩraga ri no mbeca cia gutangatha na kumarehe hamwe na kiria tukuria no maundu macio mangi tutwarithagia gutwarithia Ngai amũrathime muno muno amen na ninge njoketie ngatho muno ni undu wa Kamburi niwe uhete kamweke gaka na ngacokia ngatho ni undu wa Miri wa Mbui ni murata wakwa wa miaka mingi niguo ni ndimuririkanagia tene ni twainaga rwimbo rũu na ndarama rwa handia bwana na tukathie muno na tukagwa thi tukahoya Ngai muno tondu ni rwimbo rwe hinya muingi muno thiini waguo koguo niwe onake ufrondete guku ni ndirahoya Ngai amurathime muno asante ona ithu tukuga Ngai akurathime amen na nie nigukuhoya na gitio unjitikirie ngwite ethiteri njita ni riega muno tondu ritwa riu ni riri hinya wario niguo na o ritwa ni riri uria haria riumite no uria riekaga iri tiguo niguo tugithoma uhoro wa ethiteri ni mundu warereirwo kwa mamawe niguo na mutumia wa muthamaki agika maundu matagirire nginya gwituika muthamaki etherwo mutumia ungi niguo na hindi iria kwarorirwo ukionwo mwiritu wari muthaka niguo na niwe wari Esteri niguo na Esteri ni atumire nginya andu aingi muno mahonoke niguo Ayahudi andu ao niguo riu ni ngwenda huthire ritwa riu nigetha ni tap tondu Esteri nowe wagitumire nginya ona Mordekai agikarerio mbarathi iguru niguo na Mordekai na ritwa riu ni riri hinya wario tondu ni ritumaga nginya ona andu moragwo niguo angi magacurio jibe-ini ria meguthondekeirie aria angi uguo riri ritwa riu rina hinya wario niguo na ngwenda unjitikirie ngahuthira rio ona kuma umuthi ni ndakuhe rutha hingo ciothe tukiaraniria njitaga ritwa riu Kamburi ethiteri no na nguri save ethiteri save uguo na ni ndakuhe rutha unjitage Kamburi niguo ni ritwa riakwa ndahirwo ni baba na mami ni riega muno ndatuitwo guka ni riega muno riu ngwenda wiigua wi mucii mundu wina mburi ni gitonga ngwenda wiigua wi mucii na ni njoke ngwire Ngai akurathime amen ni undu wa gwitikira guka ni njui wi mundu busy kiviako no uhoro mwega wa Mwathani Jesu ukawonera mweke niguo uke uheane niguo ukamba ukarugamia maundu maku Ngai akurathime ethiteri amen na Ngai akuhingirie uria wiririirie niguo amen na uguo witarite niguo maandiko ma Ngai maugaga ati uguo higo ciaku ciragutara nigetha wicirie arokuhingiria amen ni maandiko maugaga ati higo andu matiui maandiko mau na matiui uria higo irutaga wira ona ni ndamenya umuthi hindi wa mundu ni arafirire higo higo ya fail riu ni gu fail niguo to ni hari undu wikaga ukaigua nginya ni aretherwo engi niguo ati kaba korwo tu na imwe iraruta wira na nikio cire igiri tondu eri niega gukira umwe niguo ni mateithanagia ngoro ni imwe niguo no higo ni cigana ni igiri maitho ni meri to ni makuona ni urathikiriria higo nacio ni igiri nicio itumaga twitare niguo maandiko maugaga nake Ngai agatuhingiria uguo twitarite niguo uguo nie ngukuhoera na hoere higo ciaku thank you no uguo Ngai uretara akuhingirie na nie ngwenda wiigue wi mucii niguo na ni weka wega ni guka asante sana he kiugo waria gia bata muno uhoro wa mbeu njithi niguo na ni waria uhoro wa mbegu niguo
na undu ucio ni no ndwende twarie tondu mbegu iyo ni yagite hinya niguo na njira nene aciari aingi ni mararira muno mararira utuku na muthenya muno tondu ciana ciao ni ciorire njohi-ini bangi-ini na riu ni nginya ciana cia iritu ciothe ni kuru na riu mbegu ino ikuriukio atia eriteri riu ri mbegu ino number 1 no iriukirio ni Ngai. Yes. Ngai nowe ungiuriukia mbegu ino tondu ni ui mwana wa Kai ni ukoragwo kuite mbegu cia ruriri. Yes. Riu hindi ria mbegu yo ya fail yes ni mwaga mbegu riu no tucokire haria kiambiriria-ini kia Ngai uria ombire mundu tondu mundu uria ambire kumba wa mbere ni uria wina mbegu. Yes, very true. Omba mundu ucio wina mbegu niguo acokire akiona nigetha mbegu ino multiply kana ihure maita no ombire handu mbegu ino iri handagwo. Yes. Kuguo andu aya eri ni mabataranitie muiritu na mwanake. Yes. Mutumia na muthuri tondu founder kana mwambiriria wa andu aya ni Ngai. Na ithuĩ nĩ tũĩ atĩ ithuĩ nĩ Ngai watumire tukorwo kuo nginya ũmũthĩ tondu riri korwo baba wanyu matiendanie na mamu wanyu ngiri ndingire ho muthenya ucio ndingire ho ndungire ho no muthenya ucio wira uria warutirwo mbegu iyo yahandirwo ri nake mamu wanyu agitikira ikare thiini wa nda yake mieri kenda. Yes. Tondu akora iritu ni kuruta mararuta aragi agathia karuta koiga ndekwenda mwana riu ni ingigucokerio ati mbegu iyo no tucokire kwa Ngai na mahoya na gutara na kugeria njira ciothe cia gutigithia mbegu ino uhoro wa kunyua njohi uhoro wa kunyua drugs. Yes. Uhoro wa kwirigwo kurega kuruta wira na ke category nyingi muno grupu nyingi muno tondu nginya ni kuri amwe ariega mararwa makoria nguhikia au. Very true. Magacoka makeuria atiriri nguhikia mutumia tuthinika tuthenanagia uria mami mathinanagia na baba nguhikira muthuri atuike wa kunyua njohi na ndaracugurika nani to uria mami athinikaga riu no tucokire haria that is iyo niyo kiria. Yes. No tucokire haria turore kuria twatereire njira tuyuria atiriri mbura ri yambiririe guturira ku ithui tuyuria yambiririe guturira ku nigetha tucoke hau mukaro-ini twambiririe ringi tuyuria atiriri inyuire athuri aya riu amarika ndi mukurakuru ndi mukurakuru tondu ngiunite 6 ai abe twariririe hau turi mukuru kungira we serious ni ndi ni nyunite kwanza we riu ni njitetwo cucu ndi na tucucu tuingi Ngai reke tutindio hau tu nitugucoka hau uri ukwenda twari hau ni ngukwira na niguo uroneka wi munini ni ndi mukuru ugacoka ugathakara oi ugathera oi you are very smart. Thank you. Ni uri atumia ari atheru ni Ngai tu tondu riri gachuiri gatagati ka muturire ri maundu ni maingi ati unite 6 nyunite 6 na ngagerera maundu maritu ni turi aria icio maritu muno tari tutariria haya thiteri tondu ha hena mutumia wa miaka 50 riu na ndaratureka guku
Nĩ unĩte ĩtandatũ? Nĩ nyunĩte. Nĩ nyunĩte. Na kuma karatũ. Niĩ nĩ nyendete ũtheru mũno. Katarĩ kũhunjia gũtũtwarithagia ũũ. Takwĩra mareke. Mũhunjia gatathondekagwo nĩ Ngai. Ndũkanaume kwa Ngai. Kwa Ngai niĩ ndikoima. Cigiste na. Ndikoima. Niĩ rĩu kwanja tiga ũguo. Niĩ ngũtũra hau njambagia ngoma nginya rĩrĩa ngakua. Ngĩonanagia matuĩro marĩa agatuĩrwo hamwe na arĩa mamumaga thutha. Na kũmũnyenya. Ciothe. Kũmũnyenya kwanja. Ndikamũhe nabathi. O waikaikara ũkamũririkania. Ngamũririkania we wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ haha rungu rwa magũrũ maya makwa. Na hĩndĩ ĩngĩ. Na tũtirĩ na ngwatanĩro nawe ona ĩmwe. Tamakatũra kwa Ngai ma. Kwa Ngai. Cigiste na. Nĩ harĩ maũndũ matatũ mendekanaga. Yes. Number 1. Yes. Nĩ kũrĩa wega. Na kũrĩa wega ti kũrĩa mĩcere, nyama. Tikĩrĩa ũrona nĩ kĩrĩa ũrenda. Nĩ ũkarĩa managu na ngima ũguo. Indo ici cia mũgũnda. Na ngima ya Ũgĩmbĩ. Ni nginya ya mũtu ya Gĩthĩi. Ni na ya Gĩthĩi. Ya Gĩthĩi namba 2. Na Wambũi ndaiguaga Wambũi mĩrĩ. Mũrarĩa ngima ya Ũgĩmbĩ. No kanyua gacũrũ. Na gacũrũ na tũmarũtũ. One. Ni. Marũtũ macio nĩ mega mũno. Na mahuti ma mĩrĩo. Ni. Na thabai karangwo wega. Na thabai na mahuti ma mĩcege. Ni. Na mahuti ma marenge. Bas. Na marenge na ikwa na kahũrũra. Maciria cirĩ ma. Nĩcio ũrĩaga we. Niĩ nĩcio ndĩaga. Ona mũndũ ndarabatara kwĩrwo. Niĩ icio ona Mary nĩoĩ. Oka gwakwa ndĩmũihũragĩra icio. Njũke rĩu. Oka. Mary nĩakũrehe. Kai niĩ no nginya ndĩmwĩre andehe. Na ndũma na ngwacĩ. Irio number 1 nĩ irio. Number 1 nĩ irio. Ũrĩe wega. Yes. Number 2 ngoro theru. Ndũkagĩa na makoro. Tiga gũtinda ũkuĩte andũ. Tiga ũiru. Ngoro nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Ndĩkorwo rugaga atĩ to ũrĩ ho. Ngoro ĩrĩa ngenu. Nĩ mũthaiga mwega. Yes. He Jehova. Come on. Mũthaiga. Yes. No ngoro ĩrĩa njũru ĩtũmaga mahĩndĩ mathuthĩke. Mature. Nginya mainame. No korwo ũgĩthiĩ ũrathiĩ ũcoketie tuoko na thutha ũguo nĩ ũrĩa ũremirwo nĩ gũthiĩ. Ngoro njega. Number 2. Number 3. Number 3. Wĩige tu wĩ mũthingu tiga waganu. Tiga hana pale. We mũndũ ũratemwo hau. Hapana pale. Hau. Ũgathiaga wĩhithĩte ũguo. Ũgacoka ũkarũgama ũkera na asifiwe. Macio nĩ maheni. Ngoro ũkĩrĩra njega ĩ. Kũrĩa nĩ ũrakĩrĩa wega ĩ. Wewe gũthinga hapana pale. Gũthinga andũ aingĩ nĩ maremirwo. Maigaga hausa. Mauga atĩ reke honoke ngoro. Mwĩrĩ reke ndwarithie ũrĩa ngwenda niĩ tondũ nĩ wa gũkũ thĩ. Hau horĩ. Rĩu hau ũgakora nĩ ũteire mbaũ. Nĩ ũteire max. Ũkagwatwo thĩ. No menye Ngai endaga mũndũ mũthingu. Ngai endaga mũndũ mũthingu. Ngai endaga mũndũ mũthingu na ndarĩ itherũ. Na Ngai ndarĩ itherũ. Nĩ ndarĩ. Ngai ndarĩ itherũ. Ndarĩ itherũ. Tondũ rĩu thikũ ta thikũ ici ithuĩ tũkĩhonoka. Tũinainaga ũguo. Na guoya. Guoya. Ici ũrona matirĩ na guoya. Actually ahonoki na ahunjia rĩ. Reke njuge nĩ ithuĩ tũranyua. Ta nginya kũnyua. Njohi. Mũgagĩkũra. Tũthiaga tũkĩinaga mbũri. Handũ hamwe na nĩ wamenya Jesu Paulo oigire atĩrĩrĩ. Handũ ha kũrĩo nĩ njohi ya gũkũ thĩ rĩ. Rĩo nĩ Roho Mũtheru. Mũrĩo nĩ ũhoro ũrĩa mwega. Tondũ mũrĩinaga Jesu. Mũrĩinaga ũhoro wa Ngai. Nĩ ũrĩa mũrĩirwo nĩ ũhoro ũcio. Mwarĩo nĩguo. Niĩ kaba ndũre ndĩtwo nĩ ũcio.
ona mũrĩu anjũria ũndũ ndĩmwĩra niĩ nyuire rũcinĩ ũtanokĩra we niĩ ndokagĩra ndibei ĩrĩa ningĩ ĩrĩa njega ya Mwathani Jesu. Andũ nĩ maikare na ũthingu. Ũndũ ũcio no akorwo wĩna mũthuri tosheka na mũthuri ũcio zero grazing ĩyo thondeka, tondũ ona waima wathiĩ gwetha mpango ya kando rĩ, ũngĩrora mũbango ũcio wa kando mũtumia ũcio thiĩte gwetha wa kando ũngĩmũrora wega ahana o ta ũcio waku wa mbũri, tondũ ĩyo nĩyo taste ĩrĩa wendaga. Nĩ mahanaine? Ĩni akĩrĩ taste. Mũtũrĩre andũ nĩ marĩ taste na choices. Nĩ harĩ taste na choice. Ũchusaga kĩrĩa ũraigua ũkĩenda, kĩrĩa wendete. Yes. Ona mũtumia waku ũkĩmũhikia rĩ, ũrĩa wonie thĩinĩ wake. Ta niĩ mũthuri wakwa akĩhikia njĩrio nie magũrũ na njuĩrĩ. Ndakwĩra. Anjĩrio nie magũrũ. No he kĩndũ ariganĩirwo gĩa gatatũ nguongerera. Smile. No hĩndĩ niĩ ndiakĩmũthekagia ndingĩthekia athuri. Warĩ serious? Anake tũtiamathekagia. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ maikarania mĩaka 20 ũgacoka kuona ti toyo ndendaga? Nĩ kũhenio nĩ shaitani. Ũcio nĩwe wendaga tondũ ona ũngiumagara ũthiĩ wone ũngĩ egũkorwo hanaine note. Gũtarĩ wona andũ mahikĩtie atumia erĩ atatũ maigua raini nĩ mahanaine. Nĩ warora ũguo na wambĩrĩrie gwĩka research kuma ũmũthĩ. Kaingĩ nĩ ũkoraga tiwe. Nĩwe. Ũcio nĩwe. Nyina wa ciana ciaku. Okay, nĩ nyina wa ciana ciakwa no ũgakora tiwe ndendaga. Nĩ aciarire. You are just talking on behalf ya andũ aya. Nĩ thaa ici kwĩna mĩciĩ hana ũguo. Nĩ kũrĩ. No menye tũrĩ o point-inĩ ĩrĩa eritĩri. Ya atĩrĩrĩ. Andũ aya nĩ mahikania mwanake na mũirĩtu ũyũ. Wendo wao nĩ mwega. Wĩ igũrũ wega mĩaka 5 10 ĩgĩkinya mena ciana 2-3 ti tawe ndendaga. Ugakoraga o point ĩrĩa ũkugaga atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndikahikania tondũ wona ndonaga baba magĩikara na mami. Ti tawe ndendaga yũkagĩra rĩngĩ shape. Rĩngĩ ũkĩmũhikia arĩ na size 8. Acoka hau ũkĩarĩithia hau. Rĩu tikwĩrĩithia mũtumia ambia kũgĩa ciana nĩ acenjagia features. No ndũgĩkora ningĩ hau atĩ tondũ ndeo ĩgĩgatuĩka nĩ ĩcokire na kũu rĩ. Ũkora ũngĩ na enda igana ona ti. Ndĩrakwĩra ũcio arabu rĩngĩ nĩ wokire kũmũiga wega ũrĩa ataigagwo kwao. Wa mbere kũrĩa no nginya makarĩa. Akĩiganĩra agacoka agĩkũra rĩ agacokia shape yake. No nĩ kũrĩ ĩteaga. Ndĩteaga. Ona thuri magĩcenjagia shape. Mũthuri ndarĩ shape. Ikania ndarĩ. Gĩta. Ndarĩ. Ruri na rĩguo ndarĩ mũhĩnju kwanja wa Israeli. Mũtumia waku rĩu akorora ũguo rĩ no nake arĩ ona ni ciake no mũtungu tondũ mwambire mũgĩkenanĩra mwahikania gĩkono kĩu gĩgatũma mwanjie gũtungua nĩ gũkena. Mũgacenjia. Nĩ gũkena. Ta rĩu niĩ ndĩronia mwanake wakwa hĩndĩ ngĩahikania nginya ngĩmũria nĩkĩ we kota kĩneneire mũno. Mũtumia ũngĩ twarĩ nake akĩnjia we tigana nake. Nĩguo. Nĩ egũcokia mwĩrĩ nĩ gĩkeno gĩa kũhikania na nĩ ma nĩ acokirie rĩu kawaida. Nĩ gĩkeno kĩu tondũ gĩkeno gĩa gũkorwo ũraikara na mwenzako nyũmba ti ũrĩa ũrathiĩ kũmũguĩra mĩrũri na kũu. Rĩu nĩ hakwa gĩkeno kĩu tiga. No okay. Actually ĩyo nĩ point. Hau ona ndingĩrũa nawe ona ndagĩka ona ĩmwe. No nĩ coka ũgakora after some years ũgakoraga rĩngĩ kũrĩ ũmwe rĩngĩ nĩ manjia kũhinyĩrĩrĩka. Ũguo nĩ kuonania gĩkeno kĩu nĩ kĩanjia kwehera. Kũrĩ nĩ ũkoraga rĩngĩ ũkaigua kaĩ ng'ania ahĩnjire atĩa. Kaĩ mũtumia ũrĩa nĩ kĩahanire ũguo. Ũguo wona mũndũ ũcio gũkamenya he gĩkeno kĩraga. Rĩngĩ maũndũ nĩ maingĩ meheragia gĩkeno. Mũndũ angĩanjia gũcenjia mĩtugo
anyihie wendo ũrĩa arĩ naguo, ambĩrĩrie kuona andũ angĩ na kũu nja, akona ta marĩega kwĩ mũtumia wake, taraheo macimairũ mũno na kũu. Kamakorwo me maingĩ. Na mũtumia taguo, tondũ mũtumia wa mbere, ũreke njoke na thutha hani. Mũtumia rĩrĩa agĩa mwana kana ka mbere ũguo, aiguaga akendete mũno, na angĩthaka no aremwo nĩ kũgayania wendo ũcio na mũthuri. Mũthuri arĩmwĩraga ũndũ akamwĩra ndĩna mwana, ndĩarũa mwana, tondũ mwana ũyũ nĩ amũkenirie mũno nĩ kũgĩa mwana. Kwanja rũciara wa kahĩĩ. Akenaga mũno mũno. Rĩu rĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩkĩkaga rĩ, nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo mũrarera, we mũthuri na mũtumia mũmenye no ta ngũkũ ũrĩreraga tũcui. Mũtumia nĩ acugurĩkaga na tũcui tũtũ mũno, nawe wagĩrĩirwo mũjoine, nĩgetha gũtikanakinye hĩndĩ ciana ciriganĩrwo nĩwe, tondũ ciana ciendaga mũndũ ũrĩa ũracugurĩka nayo. Kana ndũiguaga anake makiuga njĩtagwo nĩndĩ wa Njuru. Nĩndĩ wa ũrĩa waigua mwanake akiuga ndĩ wa Kĩmani, aingĩ maigaga ndĩ wa Njuru, tondũ wa Njuru nĩ wamũigaga, akonga nyondo akamũkua na thutha akĩmwĩtaga, yani that love. Rĩu kũguo rĩ, baba na mami magĩrĩirwo magakorwo me busy makĩrera twana tũtũ, onokorwo mwĩna mawĩra muoka mũkarera twana, ũgatiga kũrekereria mwana ũmwe twana ũkoigania ona ndarĩ na cuguri na niĩ. Rĩu we nĩ ũgũgĩtuĩka first born, onakorwo wĩ first born rĩ, na githĩ ndũkĩagĩrĩirwo rore aya me thutha waku. Tondũ athuri rĩmwe metuaga ta first born, arenda kũrerwo ũrĩa nĩguo twendaga ti gwĩtua. Ũrenda nĩ gwĩtua. Nĩguo twendaga. Ũrenda gũcugurĩkĩrwo ũrĩa wacugurĩkagĩrwo mwahikania mũrĩ inyuĩ tu. No ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ rĩu nĩguo ka tũmũndũ tũngĩ, nĩguo ka tũmũndũ. Tũmũndũ tũtũ nĩ tũrenda kũmenyererwo, nĩ tũtumbĩ. Tũmũndũ tũtũ nĩ tũrenda kũrorwo, nĩ tũrenda kuonio wendo mũingĩ mũno. Mũkĩrera ũguo rĩ, rerai mwĩ hamwe tu, tondũ tũmũndũ tũu twakũra nĩ tũgũthiĩ mũtigwo mũinyuĩ rĩ. Mũ maintain wendo ũcio. Ta rĩu he hĩndĩ njĩrĩga gũthiĩ kwaria ũthoni handũ, arĩa marĩ mahikanie ngĩkĩra cũcũ angĩ marĩ hau, cũcũ na mũthuri, cũcũ na guka mokĩte ũhiki ũcio akũrũ mũno, ngĩmera rũgamai, ngĩmoria cũcũ na guka nĩ mũgereire maũndũ mahana atĩa? Maingĩ mũno. Guka akiuga tũgereire maũndũ maingĩ mũno ithuĩ, watuona. Ngĩkĩũria aya atĩrĩrĩ, nĩ mwaigua? Magereire maũndũ maingĩ mũno maritũ, nginya rĩngĩ makaharana maitho, no marĩ oha? Marĩ o hamwe, tondũ nĩ metĩkĩrire kwamba kũrera. Hĩndĩ ya kũrera nĩ ya kũrera, rerai, na mũngĩaga mũtumia ũcio waku angĩaga kũgĩa kana, ona no ũmũte ũthiĩ ũgethe kũrĩa ũgũciarĩrwo mwana. Rĩu wagĩrĩirwo ũtĩe mũtumia ũcio waku, tondũ Ngai nĩ amũtuĩte kĩrĩa wa gũciara twana. Nĩgetha twana tũtũ we ũtuĩke, mũthuri atuĩke role model na mũtumia atuĩke role model wa ciana ici, nĩgetha okorwo nĩ cia tũhĩĩ ũcirute ũndũrũme thĩinĩ wa matuĩke arũme. Ta rĩu ũngĩcũthĩrĩria gũkũ ũguo rĩ, gũkũ gwitũ rĩ, ũgũkora anake thikũ ici marakĩnda njuĩrĩ na midra magĩkuaga handbag. Tena nĩ kwarĩ ũguo? Rĩu role model thaa ici nĩ mami, njuĩrĩ ta mami, handbag ta mami. Role ya thuri ĩkũ? Na niĩ njũria atĩrĩrĩ, ndetere ya thuri. We wĩ mami rĩ, yes, ũrarora mwana acukage njuĩrĩ nĩkĩ na atũrage midra? Na niĩ ngũkũria atĩrĩrĩ, na niĩ ndetere atumia. We wĩ mũthuri rĩ, wĩkũ? Ka wĩ absent? Ndĩ hau. Hĩndĩ ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũnyita kĩmwana kĩu gĩaku ũkĩonie mũndũrũme ikaraga atĩa kuma ge kanini, ũretĩkĩria gakorwo ke hakuhĩ na nyina mũno gũkĩra nĩkĩ? Ona ndũngĩoya tũhĩĩ tũu twaku tũtware na kũu outing, na maita maingĩ ũgakoragwo mũciĩ, ti gũthiĩ na kũu gũikaraga na athuri arĩa angĩ ũkenete na hiki mũkĩnyuaga, for example, arĩa ona arĩa honoku rĩngĩ thaa ciothe maũndũ na hiki ndarĩ na shughuli na ciana ici ciake. Rĩu rĩrĩa ũgacibatara ndũgaciona,
waciteire mami wao uria wi hakuhi niwe gukorwo role model no nake ndu ni agire guciruta arume matiohaga njui riu ri mwana ekugimara athie ni andikane ni akinya university ni andikwo wira na kou kaingi ni wagaga hinya munene kuri we riu ni oyaga watho wake riu ambagia kwiyatha to ni over 18 no ke ha kanini ri ni ugukera arume matiekaga niho kamenyagira uguo no still ona nige gukorora uguo tondu nige kueha baba ona he muci ungi ndirari muthuri arathie kunene wira kana kau karakira gakoria nyina where is dad yes baba witweku to ni arenda baba mwana ni endaga baba especially tari twana twetu nini ukoraga mena ni marenda baba muno especially ciana cia iritu tuothe nginya twetu nini tugikura tondu baba ni wotonekaga maingi mami e present kila saa e present no baba ringi akiri wira ringi mutumia ni housewife riu baba wagirirwo woka ugoka ugekira kinyatha ugaikara thina ciana ciaku we nawe ka unyonaga kawekaga uguo eni ni kaba nyina athie biu no ciana ciakwa no handu waria hega muno ethiteri na ciana nyingi ikire na thina muno tondu uguo wauga ciana tha ici citirenda kwirwo na ni hindi ndacoka kuona ni riri urakora ciana nyingi irarerwo ni muciari umwe na no nyende twariririe uhoro wa riri no nyende tukirire atumia hanini mokirire kidogo tu onao o kidogo ndatigukirira mami aria matuciarire twambe tukirire amekuo nio menogoro tiari ati ina watumia aria marumaga athuri ao mbere ya ciana kana wakoraga ni arangathiria muthuri wake mbere ya ciana ni igimarire wakoraga nginya ringi mwana ni ona mami ni arangathiria baba arabatara gwikirirwo cai na ihenya baba ni arabatara kunengererio thimu iyo baba ni arabatara riri kunengererio tauro ningire kanu ndiraheana niguo na mwana one atiriri mami no thie ikaire no thimu arathoga hau rona atia ni handu hau ndirona hega tondu kiugo kia Ngai kiaragia thiini wa Efeso 6 ikuiga inyua atumia mwinyihagiria athuri anyu mutumia role yake iria hetwo ni Ngai ni kwinyihiria muthuri ucio tondu wewe gutire mundu wa kwirire hikire muthuri ucio ni ona ndiariho we niwe woire tuguru no ngiakanirio hindi iyo ona no riu muthuri hingo ciothe muthuri niwe mutwe wa mucii uguo andu mamenyage muthuri niwe kiongo kia mucii nake mutumia ethi wa muthuri nigetha andu maikare wega na muthuri waku ona ndagirwo gukwira nengereria tauro niwe wagirwo kumenya ni agirirwo gukorwo na tauro thogithi ciake kuria ire ucio ni wira waku na ni aiguaga wega muno riria wa muthondeka uguo riu nie hau ndiraririria atumia na gucokeria muthuri mbere ya ciana ni uru ona muthuri gucokeria mbere ya mutumia mbere ya ciana ni uru riu hindi iyo niguo mbegu icio nicio turaria oro wacio mbegu ciambagiriria guthukira hau na woria mwana wanywa nyamu icio niki ni stress niguo mugaga ni stress kamuria stress iriku riu no etikirie gukuhingukira ngoro akuhingukira ngoro ni egukwira ni to ndanahingurirwo ngoro ingerwo taekaire tukanjire ni ndikahika ona ndiacaria tu mundu wa kunjiarira ciana tu ndikwenda muthuri ako muthuri ni ta baba ndikwenda tuitaguo
tondu angikorwo we wi mami ni uracokeria baba ekwiyuria woi ngwea kuhikia mutumia akanjokeria aru he mwanake ndoririe atiriri niki wagura tunyama tuingi uguo tuingi tondu ariu akugurite tunyama tuingi nigetha twaguthie ku pack fridge akija tuturi ni twaguthie kuiga fridge nigetha ndirutaga ngaruga ngimuria atiriri tondu ni wi wiki no ito niona ni ti mwanake munini akijira ngimuria nduhikanitie asa ngimuria niki baba witu na ni uroneka nduri munini akijuria ire tumagitwikire bus stop by request yes woria mundu agetikira hau riu ona ndarareka wambia muthuthurie ndaregaga na wona mwahikania mugacoka mugathie mukahingisa no rio riu nginya tigira ndina kio ona tinie na bata nani ni mbeca iria riu akagia bia mbegu yes mbegu yo niyo turadio horo wayo riu mwanake ucio angikorwo ithe ndaramu aca kumuteithiriria kugia kumwariria nginya maundu ma kuhikania ni athuri maragiria mundu mwana wa kahi maundu mako na watumia magagitara iritu na mutumia waigua ni uraremwo ni gutara mwana waku fiu ri ndumutware tata we no guo twekagwo ndataraga kwa ni ndirenda kumenya ona uraga gutwara mwana ni kirana wa ati akue ndwatire gukimatara gwa tata we aca ni we nie mwenyewe ngetarira ngamera ni nginya tu ni ndameraga ngamayoro wothe na githĩ ndurona mundu ugitwe thitari ungirora hindi ya mami na riu maundu ni macenjetie muno tondu urakora na kai no kana njira njega muno na ndeto njega tondu teneri tweragwo atiriri ungionire mundurume wohete njuire mutweri kana ena midirari ena undu mekaga na mundurume uri ungi ni coga yes ni coga na riu thaici ona matirahitha aca na githĩ ndurona uhoro uyu wa kuhikania ciana ciritio ngoro ni kuhikania riu urakora ni mundurume na mundurume kana muiritu na muiritu riu ri okay ngwenda kuga atiriri nigetha unyitithanie point icio cieri ciana ici nicio cirarerwo ni single mothers ugakoraga mutumia ni mahitania na muthuri wake ni tondu wa mbara iria yanakorwo mucii uyu mutumia akona ore handu ha oragwo niguo kana muthuri akona reke mutumia uyu wathie tondu nginya ni makirengaga athuri ao ciega cia thiri ona athuri marakiura aya marika manyu marakiura ni igana nyonete muthuri ni worora niguo na athuri akireo marora thiku ici tutihakagwo macuru ni ngoeherera ni hakiri ungi ndakorie kwa nyina ngimuria niki uyu ati ni arambire kuremwo guikarania na mutumia na atiga mutumia na ciana nyumba na hindi yo mutumia uyu ethiteri ri tathikiriria point ino mutumia uyu ndari kindu akaga tathikiriria mutumia uyu cukuru ciana ithomagira cukuru iria njega nguo mutumia uyu acenjagia nengi kiratu kiria arenda nikio ekiraga njuire yake kiria mariaga ti kiria marona mariaga kiria marenda no athikiriria twathi na haria bedroom mutumia urarenda kuhutio riu ni urenda njike atia riu ri ciana ici cigukura atia riu wambe umenye tugikirira ni urathoni riu hau niho ndirenda tukinye kirira gitire ki ona ki ni nguga atiriri mumenye muthenya uria mwahikanirie kana ni uiki kana mweranire twende mugikunga rugiri mwathire mugisil kindu gitagwo na githungu covenant kana kirikaniro na kirikaniro kiu giciragirwo hau mukomanitie muri nyuere ona atie mundu ungi na kiu kirikaniro nigetha giture gikaraga gikierwagio uria mubangite kuria andu merwagio muthenya
Kuri andu meruhagia after o muthenya ni haremire. Kuri andu meruhagia after 2 days after 2 days. Ona wiki ni haremire. Riu kirikaniro kiu no muhaka mwitikire kweruhia tu nigetha wendo iki kiu nikio kurimira wendo number 1. Tondu kwanja atumia ni marigagwo na mureke ndimwe. Ndakura reke aria guku ndukahithire yondu. Ria wanengera mutumia muthuri guo mwiri waku. Yes. Muthenya ucio mukenetio guo. Yes. Na ni ukunjira rucini agakuria niki urenda. Tondu horo ucio provokaga kuheana. Aigua kuhe niki ona magithie kwa maraya tondu kwa maraya rekwo ria wothe kwenda gatiga mbia kou. Mu maraya ona gatiga agikuria ati kureka mbia ithie. Ndusige gukwo na we mwenyewe wenda gwitwo mu maraya wa nyumba ndwitwe. It is true. Yes. No gokiumagarie na kou. Ndunaumagara. Awakinya na bedroom ikarajaga. Ona tigo guo kwa mu maraya. O Adamu na Hawa ni ucoke. O mukoraga atari guo. No na kwa mu maraya. Yes, umukorajaga. Ona reke tombe tutige kumeta maraya. Na hau ni athuri magurukagira. Ndakura umukoraga atari guo akuhinguragira murango na kamini agakuhimbiria wega. Transparent. Ka transparent kega babu ni ria yonaga muno ugikinya ugu. Uriri waritwo tiga. Na macuka maria manungi wega. No riu ni gukirikiria. Ugikinya nyumba gwaku ri. Reke ni kuri andu matiganite. Kuri andu amwe ringiri ndukiri na indo icio njega cia kwara. No thiku ici ndikuona andu ni mathiaga. Thiku icio na andu matihuthagira uriri muno. Mahuthagira ki? Thiku ici ni ukoraga ndu ringi nyumba ni nene. Kuringana uria Ngai amurathimite. Na ringi ciana ci room yacio ni ikomire. Ugakoraga wendo uyu wambiririe o haha. Tebrumu. O haha tebrumu. Ucio na niguo mwega. Ni wekira muhuri. Ucio ni mwega wa kwambiriria uguo no ti he ciana. Ya shahe ciana. Tondu wendo ucio guka ugikinya bedroom wi climax. Atumia na gutagitura uguo riu. Ndamuthaitha atumia murore hau muno. Na nduka reke njuge riu ndukaheage muthuri guo tu ati tondu ena mbia. Ona riria atari. Ona riria atari muheage. Tondu riria na mbeca no cianyu. Maintaini wendo ucio ni tondu wa ciana. Tondu ciana ni ikenaga muno riria irona baba na mami me hamwe. Ciana ciguaga wega. Ni ikenaga muno. Ciana ikenaga muno. Handu hau ni ekwenda kurorwo tondu hau ni o ena thina. Na nikio rona ngiari horo wa mbegu. Tondu hindi ria anake aya manyua ri no menya na kugu mutirutaga wira. Tirutaga wira. Ona riria gaciara kabegu week gatari na inya tondu ni gathukirio ni njohi. Ni njohi. Riu nikio turenda na ni tugutie kindu gitangithondekeka. Ona acio maranyua no mathondekwo na matige kunyua. Na mbegu icoke hinya na mambirie kuria wega. Marie wega. Icoke hinya. Kai mwaga. Tondu riu urona iretu aitu riu urona ni mathire nginya sorry ni kuga nduriri tondu riu agikuyu makiwa kabira ici ingi cietagwo nduriri. Marathie kwa nduriri tondu niguo maronio wendo. Icio ciraria ngima yo gimbi. Na kuonio wendo tari wona. Na riu ni ire wendo. Nyamu icio ni ire wendo. Nyamu icio sorry tie kumeta nyamu. Ni mari wendo. Mundu icio. Andu acio reke tumete andu tondu ni andu. Ni mari wendo. Number 2 ndangikomera uriri. Uguritwo ni mutumia. Ndangikomera indo cio riri matandiko ikondoro ki mirengeti kinya niwe wiguragira. Hau ndiroi. Niwe wiguragira. Akehaica uriri ucio niwe number indo iria agurite. Number 2 ndangiria irio. Ndangiria irio mutumia agurite na mbia ciake. Ariaga we mwenyewe agurite. Yes. Ati ndakae kureherwo irio cia muthuri ungi na ku. Ucio niguo gentleman. Yes. Yes. Tigo guo mumathara waraga. Na nikio rona iretu anyu magitengera na ku. Na inyua gikuyu mwirute kwendana. Na njiguaga andu acio muthuri wendo ria wonirie muiretu ucio riria mwendanaga ri. Ukiria wendo ucio
tondu wendo ucio niguo tumaga mundu aikare tigo githiaga na kuria uriri ni ta mbarathi urathi uhiukite ati ni ta mbarathi urathie ati garwa kana guku ii werorana na guku oye mundu aiguaga uru na imundu iye njiguaga ati we ciatua kuhuthira mundu mupemberecagwo ataki na wi mutumia wake uigagwo guo ati nginya rucio ni uroria rugakinya ri bas no ithuĩ na riria atari na mbeca gakura darling umuthi ndinathukuma wai no umuthi niguka nacio we rucini worio ni gutire kena itha ndina mbeca ona uranjuria niki ndu ya mama no nginya makiurio uranjuria niki ndurona ndiri one titire kwanja kuguthukirwo ndiri na riria ndina cio ni wa mutiga athie riria ndina cio weri ndu uria njikaga no ndwagirwo gwi kindu gitagwo communication breakdown ndiye tungiuga atana gikuyu ni ndirakunyita muno communication breakdown irehaga kindu gitagwo contentious issues yes ni werehaga kugiana yes kwaga kwaraniria kwaga kwiaria na no inyuĩ mũratũinĩra rwĩmbo atĩ mũndũ wa Ngai nĩ kwĩyaria mũndũ wa Ngai ũĩ kwĩyaria wĩra-inĩ tu ũĩ kwĩyaria kũrĩa andũ angĩ ndwĩyarie nginya kwĩ mũtumia waku onawe mũtumia ndwĩyarie mwĩre we ona ndũnyonagia mapenzi ũrĩrĩ nake ndagatuĩke mũng'athia ndũngĩng'athĩria mũndũ hau ta rĩu twarie maethiterire reke twarie matũconore ngoma na ũkage maingĩ we rĩu tũreragia we woka na by the way mwĩroreri wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga rĩu editeri nĩ arĩũkaga na tũrĩaragia ndeto ciorĩrĩ nĩ twarie ũhoro ũkoniĩ mũthuri na mũtumia tondũ ta rĩu ngũria editeri niĩ nyumire gwakwa rũcinĩ kwa mfano ndokĩra rũcinĩ niĩ nĩ ndĩhũrire bathi nĩ tiguo niĩ no nĩthire ndeĩkĩrĩra cai ndehurĩra kĩratũ kuma hau ndũranjarĩria ũraharĩria ciana hau ũng'athĩirie nĩkĩ reke tu ndĩkie niĩ hwaĩ-inĩ ngĩinũka niĩ wa mbere hakwa niĩ nĩ ngũraga nyama gwakwa nĩwathikĩrĩria kũinũka na nyama inũkĩre ciana na irio iria ciothe njũĩ ciana ciakwa ciendaga na o mwana nĩ njũĩ kĩrĩa gĩothe endaga ndakinya nyũmba ĩyo na gwakwa kũrugagwo irio cia kũrara gũtirugagwo irio cia gũthira ciana iria irĩ cia hũna no niĩ ndakinya ũrahingũrĩra ona ũramba kũnina mathaa ta merĩ ũgĩkahingũrĩra ũng'ambanagĩrie mũrango nĩwathikĩrĩria handũ ha ũhingũrĩre ũthiĩte riko ũrahingũra ũcokete ũrĩrĩ ndũnenda kũmenya kĩrĩa ndarĩa nĩwathikĩrĩria na hĩndĩ ĩyo niĩ ona ndirĩ na icio nawe rĩu ngũrie ngũria rĩa mbere nĩkĩ kĩũru nĩ kũrwara aca he mũndũ gũcokothete aca nĩ rĩngũhĩtĩirie aca nĩ ũrespect rĩu niĩ kambũri njũke ngũthaithe rĩu ndaria rĩrĩ ndirĩ ũndũ njĩkĩte mũndũ ũcio kwa mfano tondũ hena tofauti ya ndĩmũhĩtĩirie nĩwanyita na mahĩtia nĩwanyita no rĩu haha ndihĩtĩtie ngeretie gwĩka ũrĩa wothe mũndũ ekaga mũthuri wake nĩ ũrespect niĩ njũke ngũhe wendo wakwa worĩrĩ ndingĩhota ona ingĩenda ũhoro ũcio umanagia na wendo meciria umanagia na meciria na he kĩndũ twaria gĩtagwo kwĩnyihanĩria mũtumia kwĩnyihĩria mũthuri na kĩndũ kĩngĩ twaria gĩtagwo atĩrĩrĩ kwaranĩria communication tondu ona nĩ gũkĩrĩ andũ maikaraga mũciĩ itũra mũikara-inĩ itũra rĩngĩ ũhĩtĩirio nĩ mami wa mũthuri kana ũhĩtĩirio nĩ mwarĩ wa nyina kana wĩna stress yaku nĩ wagĩrĩirwo hau ũrore nĩgetha ũmenyerere mũciĩ waku
tondu mandiko ma Ngai moigaga ati mutumia ni wogitagira mundurume. Yes. Mutumia no ute muthuri waku na no umucokie na mucii. Yes. No mute no umucokie na mucii wambe umenye we. We ni wociaraga ciana. Ni wokorogocokanaga na ihenya. Koguo ri mundu uyu ni kunyita pio no kamuthiurukiria guo nigetha ndakae guthii. Mutumia ni wokorogocokanaga mbere. Eni. Ni kugia ciana. Niguo. Ni kugia ciana. No na mutumia ni njugaga atio muno. Gukuaga ciana 5 mieri 9 kari undu muhuthu. Ti undu muhuthu. Ti undu muhuthu. Na ni hakwa ni njugaga atumia matikahurwo. Atumia matikahutio. Ona ti wega. Andu ni maranirie wega. Ako ni muhitanitie mwaranirie. Tondu hindi ya mundurume aigirira mutumia guoko guo. Ocio ni undu ingiuga na matigana nie ndie na thina. No uhoro wa kwinyihia mutumia. Ona kana urutaga wira ku kana niwe ukoragwo na musara munene kwi muthuri. Okoro ni urakeigwa musara ucio munene ni ugutwarite muno ri. Thiuke ikarie. Tondu ona aria mena misara minene na matire na thuri. Thaici maroria muthuri ucio waku ungimutigite moe. It is true. Maroria ungimutigite moe. Ndakwira. Na we wi kuu no gwitia. Coka thi. Yes. Rora muthuri ucio waku. To niwe mutwe. O uria wathikagira boss yaku wira-ini guku wathike makiria. O niwe mutwe wagwa. Either ukwende kana ndukwenda. O niwe ukureheire ciana ni waigua twaiga ati athuri nio mena mbegu. We mutumia nduri mbegu. Kindu kiria uri no ground. Yes. Ya kuhandwo mbegu. No mbegu ni ya muthuri. Yes. Uhoro wa uingi wa andu thi no uingihagio ni athuri marehaga. No makiingihaga nao mahanda mbegu tondu. Muthuri wira wake tareke njoke hau anini Mr. Kamburi. Muthuri wira wake ni kuhanda. Yes. Nake mutumia akaiga. Aiga mieri 9 yakinyari agaciara gakune. Tondu muhandi niwe murimiri. Tondu ona cukuru ciana cietagwo na ritwa riaku. It is true. Ona ciarwo birth certificate. Ni ritwa ria etagwo Peter Mwangi Kamburi. Yes. Ndetanagio na nyina. Tondu ni wakuona DNA ri ni yaku. Ni yakwa. Ya mwana ucio nyina ndakoragwo na DNA. Iyo na mwana angitua guciarwo kuthimwa thimagwo na ithe ti nyina. Ti nyina. Koguo mwana ni wa muthuri. Riu umenye hindi ria weka mutumia waku maundu moru amoyaga akaiga. Wa muruma akaiga. Undu uria wothe uri mwika akaiga. Na ni ari gucokeria. Niguo. Tondu wira wake ni kuiga. Ni ku Burundi ta nguku. Agagie gucoke ni egugucokeria. Koguo ni kindu kiria kiega gia gutuma andu maikare na thayu ni kwaraniria. Tondu ona woko tuku ni wa muria weri no kuhitiirie. Niki gutire ona gwa roiga gutire ri ndarauga na wega. Ndarauga na wega. Ena uru na hau ndira kutua we niwe wina mahitia we mutumia. Ringi urakarite tondu muthuri ni atukireirwo no ndu ya atukireirwo ku. Ni wega gu communicate. Nigetha nginya mutumia akimenya kuria uma. Tondu ringi kuga uma na kuma coine na ringi uma wira. Nuona? Ringi uma na arata, ringi uma na biashara. Ni woke ucereirwo. Ni wega kwaraniria ugakimwira nie ni ndoka na tuma na biashara na. Ona wina kuu ri ukamuhurira thimu nyina ng'ania ni ngucererwo hanini umuthi. Aikari amenye ni ucere ringi arakwira ni ngwitiithie. Tondu akwira ni uhitiithie ri ni kumugutha ikofi. Naje ringi mugutha. Ndwitiwe turaria. Ni kwaria turaria. Kari we. Ni aya.
riu handu ha uhurwo riu gakiuga nduhite niguo tondu tuko ndanjia kuhurwo ngurira ku ndakwira nduri andu ngiurira andu ira gwaku kwega riu kindu kiria kiega ni ngwira nduhite nduhitiithie nigetha ngorwo na thayu ukorwo wi safe ngorwo wi safe no hatiri undu ngwenda tondu ngoro yakwa ni njiru koguo hau hena kiihu kiumbike kana undu muithe kana akorwo mutumia uyu akiri na mubango wa kando hena handu akenagio na hau koguo muthuri wi agiuka aramuona na kigugua na angikorwo ni uraigua ndukwota guikara na muthuri guo ni uguthie na njari uragithie niki tondu nginya ire tu thaici atumia maragithie tikane marathie ni marathie kwina mitugo miuru muno ma girlfriend akire atumia aria hiku igue yes riu ni ekwena muthuri we mundu ndirakwira atiriri girlfriends tariu ri twarie logically tariu ingira andu kuma ria muthuri wakwa akuire ndirida ni ndiwe muthuri tondu ndari ho ni andigire kindu 3 years ago miaka itatu nikio ona andu makiwa ndi muthaka ni itakiri na bata na guthie na thuri uguo ndenda wikara muturia muthingu ndioi atia ni urari irio cia mwaki ndioi ngukwira atia o ngai ucio hoyaga ri nowe wa switchire off aca we urie nduma urie makerere nginya social media nginya kundu kanyona ono ngituma mundu anjike search you never ndioi miaka itatu ndioi tondu ni ndambire ngikigua na turoma njuru muno kimaka muno to ti undu ndetagirira na ndina ciana ciakwa ithe tinjikare na ciana ciakwa riu nicio cinjikiraga muoyo ngai angikuhe muthuri reke ni turiaria icio hindi ingi reke twambe twarie ici turaria riu uhoro ucio wokira we uhoro ucio wagiuka no ikira kingituma njuge uguo no ikira kingituma njuge uguo niki ndahota kurio hana ndikwenda hatiri na thina no ukurio uhoro wa mani ati no ukurio na ndurakihika kia hinya no ikira kiatuma njuge uguo editeri niki tondu wa oria twambiriirie umenye twambiriirie uhoro na gospel no hakorwo hena muthuri o nake wakuithirie mutumia o uguo muthuri waku ahurukire nake akorwo muthuri uyu ri agirie ona tura wameta andu trauma kimako nake no mundu wendete yes nake akorwo no mundu wendete uhoro wa Ngai na ni endete kumatha uthingu na no ko nake ni erire Ngai atiriri gukindirio haha ukahe mutumia muthingu na wendete Ngai riu uhoro ucio ri wendaga mundu akorwo ehariirie nebangite ati ni nguhotana na mundu ungi uria itoi mbere no undu uria njui ni atiriri editeri mutumia ndari miaka atangiikara ona atari muthuri ndari yes bata ni atuite itua na ngoro yake yes ningi niwona riu we riu munyaka uria wihona ni Ngai mwega wi muhonoku ni witigirite Ngai ni uraumbura Jesu ni mwathani riu ri uhoro ucio wari umuthi ni mwega tondu ni maciana citu ni irabatara kwaririo na ni irabatara tondu nie maundu maria ndioneire kamburi ni ndie ndona maundu ta macio tondu wacuthiriria micii urakora ti ta guturaga micii oko ni muiritu ena murata njana ni aranyua njohi gutiri mataranya nena ciana mwanake taguo ena arata na kuu riu agakiuga mutumia ni ati no mutumia tu oeragwo na mutumia nake muiritu akoiga njiragwo ndina muthuri riu karigwo is this a family ino ni family iria iguturehera ruciaro rwa rucio nikio ndakiuga atiriri ni wega tucoke kwa Ngai very true na andu othe macokio kwa Ngai ona micii ni kuhona tondu Ngai niwe founder wa micii niwe kiambiriria kia micii micii yothe yakwo iguru ria muthingi-ini wa Ngai tondu ni waria kiugo waiga atiriri nginya hunjia ri
nginya aria hono kuri marakunda gukunda riu kaga ona ti role model riu andu no macokire othe haria uguo ciana itire na role model itire tondu ngoro ni aciari ona muthi ona niguo ndirahunjagia andu angi ndoiga atiriri rebellion eno koretwo kuo kana uregani no regani yo ni ukite nginya ugetwo karitwa ka democracy yes tondu nginya ni ukuona mundu andite kuruma president uri urathire tigo uyu wikuo akamuruma na kiugo kia Ngai katiba ya Ngai ndire na democracy yo ndire riu gakora democracy yo iratuma andu magie na kawiyathi fulani kawaganu koregani rebellion yes democracy odimetaga rebellion kinya makiuga cipangwingwi niguo ati cipangwingwi gutire mundu tabangagwo nania ni kubanga wabanga niguo onawe hau ni kigete kiu niwe uigire githi ti kuigirwo kila mtu guko tungiaga kubangwo tungikorwo tutari andu matari na mibango tondu angikorwo ni ukwenda nie ni ukwenda nie gufa ni ukwenda kubanga nduri onawe wetikira kubangwo nigetha nawe ubange ungikorwo ni wenda kubanga nduri ura expect ati we ndukwenda kubangwo ni gubangwo no muhaka andu mabangwo nigetha nginya micii ikare na mubango mwega nginya family ikare na nginya kanitha uikare na mubango mwega kanitha mawatho ni uthingu ti uingi kaba ndongoria andu atano ngamakinya iguru very true gukira ndongoria andu maiguire na marahira na mahu kou makirutaga mahu magikaga uconga tondu shaitani ni etikiririo ke nyumba-ini ya Ngai kuari riu thiini na nyumba iyo ya Ngai ikoragwo ithondeketwo ni family na kigongona kia mbere gikoragwo nyumba muthuri mutumia na ciana na githe ndwanjira horo wa mamu wanyu na baba wanyu kiu ni kigongona kiu kiuma giathi gwi kigongona gia kanitha gigakana mwaki wa Ngai it is true tondu iguka andu kamaimite kundu gutiganite riu nyumba ni kuo gukwambiririo kigongona mundu arore ciana ciake tigaga kureka uria kwiragwa ciefunzwa na mama yake ulimwengu atafunzwa na ulimwengu tukareke gukinye hau we mwenyewe funza ciana ciaku na twanjagia turio tunini tondu wanja guturuta twetu nene ni tukurega twanjagio twetu tunini uguo gatwarithania natuo na mwana uria ukumurera niguo guikara mwana uria wamuonie mehia ni moru mwana ucio agathia kwihia getigira ni twerirwo gwitu gutiehagio no angikorwo nie ngucamania na muiritu wakwa kirabu akinywa na nie nganyua ri ndakwira kwasa ukamugurira nawe munyu na ngamugurira ri na ngoana nake mundu hau ri ndakwira riu ndonia mwana wakwa atia ndamuthaitha niki giki turathondeka ati ugakoraga mwana maranyua na ithe tondu wake tondu kiugo kia Ngai kiuga thiini wa Hosea 4:6 ni njui nu uria yugaga andu akwa moraga ni kwaga umenyo no andu matitikagira guika ikuru kana ukienda na ukienda uigaga atiriri tondu ni muregete umenyo yes na nie ni ndimuregete gutuika thinjiri Ngai akwa koguo na mungiruta magongona ona mungihoya ndingimuigua Number 3 ikoiga atiriri tondu ni muregete kuiga ciugo ciakwa ngoro-ini cianyu yes na nie ni nguriganirwo ni ciana cianyu kai nderire andu angi uguo tene muno makinjukirira muno makijama ni matuko ma muthia ngimwira nie kiugo gitina njira ni kia muthia ona kiandikitwo hindi kiugo kiu kiugite uguo ngiuga nie ni nguiga kiugo giaku Ngai ngoro-ini yakwa angikorwo niyo dawa ya ati ciana ciakwa itikuriganirwo ri Ngai ndukuriganirwo ni ciana koguo maundu maria turona na ciana no matume Ngai akorwo aciari hari undu mekite
Ngai akariganirwo nĩ ciana ciao. Ciugo cia Ngai aciari nĩ macitirikĩte Piũ nĩgetha ariganĩrwo nĩ ciana ciao. Tondũ nĩguo maandĩko marakiuga. Akĩrĩguo maandĩko maraiga. Ĩĩ nĩguo. We mũciari angĩkorwo nĩ ũgũthiĩ kwagana rĩ, mwana ekwaga kwagana nĩkĩ na githĩ Ngai ndekũriganĩrwo nĩ mwana waku. Angĩkorwo mũciari nĩ watigania na ũhoro wa Ngai, ũthiaga kanitha ta formality rĩ, ũthiaga kanitha we nginya we mũhunjia we, ũgakora ciana cia mũhunjia nĩcio cina marasta na iria ikara ũrĩa ikwenda, tondũ e kũu tu, tondũ nĩ agĩire tũbeca akĩriganĩrwo kũrĩa Ngai amũrutĩte. Tondũ ahunjia aingĩ makoragwo moimĩte thĩna-inĩ mũnene mũno. Ahunjia makoragwo moimĩte thĩna-inĩ mũnene mũno aingĩ. Ĩĩ ona ta niĩ ingĩtua kũmũhe rũgano rwakwa ũrĩa nginya ndanararĩria ciana, andũ makoragwo moimĩte kũndũ kũnene mũno. No Ngai agagĩkwĩra kaĩ ndũkanariganĩrwo ĩ, tondũ rĩrĩa ũkarega kũiga ciugo icio ngoro-inĩ yaku, Ngai no akariganĩrwo nĩwe. Na maũndũ mothe ndũkahenio nĩ mũndũ wa kambũri, maimaga ngoro. Ngoro nĩyo kĩhumo kĩa maũndũ mothe. Ona mĩrimũ mĩingĩ andũ mararwara nĩ ngoro. Ũngĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo kwĩmena, kumĩte ngoro, wamenwo nawe ũkemena, ũkona thakame nĩ yambatire, nĩwambia kũgĩa na pressure. Nĩwagĩa na kĩndũ gĩtagwo ruo rwa ngoro atĩ tondũ nĩwahĩtĩirio nĩ mũndũ ndũngĩmũrekera, nĩũgũkua. Ũgakora nĩũgĩire na mũrimũ wa cancer, nĩũgĩire na mũrimũ wa kĩ, tondũ ngoro yaku nĩ njũru. Rĩu nĩ wega nĩkĩo thimo yoigire ũũ, menyerera ngoro yaku gũkĩra. Actually heragwo atĩrĩrĩ, gitĩra ngoro yaku gũkĩra ciĩga ciothe cia mwĩrĩ. Nĩ gũkorwo nĩkuo ihumo cia muoyo waku irĩ. Muoyo. Yes. Atĩ tondũ nĩkuo kumaga maũndũ mega na nĩkuo kumaga maũndũ moru. Ĩyo nĩ ngoro. Na maũndũ maya rĩ maimaga magereire kũ? Mũrango ũrĩkũ? Mũrango nĩ kanua. Nĩ kanua. It is true, mũrango nĩ kanua. Ũguo editeri wa njĩra gũtirĩ kĩndũ kĩega na gũtirĩ kĩndũ kĩa bata gĩa kũmenyerera ta ngoro. Ta ngoro. Ngoro ĩ bata mũno, na ngoro nĩyo ĩrutaga ĩkoragwo, ngoro yaku no ũmĩbangĩre kũmĩiga maũndũ mega. Na ũngĩthoma kiugo kĩa Ngai nĩ tũgathoma hĩndĩ wengere handũ kiugaga atĩ wamũkagĩre kuma kwĩ Ngai, nĩgetha ciugo iria ũraruta urutage ciugo cina muoyo toguo watwira riu koguo urutage okorwo ni maundu maku ukamariria wega ciana ciaku ugaciariria wega ona kenda karagirie ni kaiguaga ona gaciarwo tariu ndoraga ciana cia ithiramu ciaragirio horo wa madarasa nginya gakionga gakerwa la riu nawe unyite mwana waku mwaririe horo wa Ngai mwithondeka muthingi wa mwana nigetha tugie na generation na hinya future generation na hinya generation na generation iramenya Ngai tutige kufuata maundu ma west timodi ni dimedete muno na andu ari tumena ku tiga ikufuata macio rumirirai muthingi wa Ngai todo ona ku ni nyonaga ciana ni ciurite no ona twacokie ciana citu muthingi-ni wa Ngai mwana no akorwe munene ringi ukona ni toguo ndakwira gwitwira matua no tutu ni tuciaritwo no uturute na wacia nene ni kumahoera na Ngai ni akumagarura Ngai gutiri undu muremaga maandiko maiga nie ni Ngai wari othe me muoyo ni kuri undu ungigitira hinya gutiri undu ungigitira Ngai hinya ono mwe tondu thino tukoragwo na mahinya meri hinya wa ngoma na hinya wa Ngai hau ni ukunjokeria ni uriku munene no wa Ngai hinya wa Ngai niguo munene kuguo twe connect na Ngai toria mundu a connectaga thimu yake mwaki-ini no tukugia na power ya gutoria hinya wa ngoma na twarie muoyo from with our mouth tondu toiga the gate ya kwaria ndeto iria cingoro yaku
nĩ kanua rĩu wahota kuona amwe gate ciao mararia waganu maraiga nĩ ngũkũraga we ona kaba ũkuĩte maũndũ maingĩ kũrumana ũgakora mwana araruma mũciari na agakiuga katiba nĩ mwĩtĩkĩrĩtie tondũ nĩ democracy for example gũkũ gwitũ Kenya no ũgakĩrigwo nĩ kũrĩ katiba ĩngĩ haya katiba haya constitution gũkĩra ĩno ya Kenya na nĩ ya Ngai na yugĩte aciari matĩo na yugĩte mũtumia enyihĩrie mũthuri na yugĩte mũthuri ende mũtumia wake nĩgetha tũikare na thayũ na yugĩte inyuĩ andũ aya mũrũhoyagĩre arĩa marĩ ũthamaki-inĩ nĩgetha mũikare bũrũri wanyu na thayũ. Yes. Ngai akũrathime. Amen. Ethiteri na nĩndakena nĩtwakena twĩta nĩkĩo kĩigaga family. Kĩndũ kĩrĩa ingĩenda no nyende ũtige namba yaku ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kwaria nawe ũhoro makĩria. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda warĩrie ciana ciake, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda warĩrie mũthuri wake, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda warĩrie mũtumia wake, nĩ kũrĩ andũ mangĩenda ũthiĩ kwao kanitha. Namba ya ethiteri ya thimũ nĩ 0720 9 7 8 3 0720 971 832. Hiyo ni namba ya ethiteri. Ni mutumia murata wakwa, ni mutungatiri, ni muheani wa uhoro uyu mwega. Na hurira ethiteri thimu ungikorwo wina undu ukugiteire hinya uhoro konie kimuci, uhoro konie muikarire waku, muturire future ciana ciaku. Nikio Ngai atuhete atumia taya, o mundu ahetwo ugi wake. Na ethiteri yukage maingi. Ni ndiukaga. Namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723023684. Ngai amurathime na Ngai amwike maundu mega nĩ tondũ etagwo Ngai. Amen.